Okire mwega hwaine wa muthi ni ihinda ringi riria Ngai atugomithania tuma nawe rucine twaguthama thaa 5 hamwe na riu kahinda-ini gaka turaikarania nawe ma ithaa ringi na nuthu na muthenya wa muthi ni ndikite muno thiini wa tabarira ya nditimurano ndina atongoria na ni atongoria arengiuga ni njamba ni atongoria matikite ni atongoria ungirora no nie no kumoderate nio mekwariria tondu magukorwo makiaria ciao nikio wona na ni ndaigwo keheri-ini nyanjiririe na mutongoria turiganitie nake Beatrice Elachi horo waku ndi mwega muno horo wa matuku no mwega umuthi bururi mukinyanitie ku bururi gucia ni kwega nje kwena maundu maingi marathi na mbere kwena ngamau kwena maundu maingi no turahoya ati andu no maikare thi meki atia maiguane horo ucio wa andu na maria mangitwikaga mari okuo na Nairobi tukirire na thayo amunyitereire piu tunyitereire piu ndetikagira kugwa acha acha ndoi kuhotwo ni taki ndabundithirio ni maicha uyu ni ari cha wakwa tene ndemu na tondu ahura campaign kuria kandaranga murora ngathia thutha wa keri gwiciria na nie ngimenya wenda guikara ikarao kimenya wa mbere ukoragwo na ukirora maundu uria mahana no wa keri ndukana guithio ni andu ati ni undu meciritie we mutumia kandurahota no mwaka umuonia guku agwa rugama wetindike no thi kuri urathi niguo tureka Mheshimiwa Mbunge wa Kandara how are you mwega jogu mwega horo wa thikũ nyingĩ twĩrĩgaine ũgatene no nĩtũrakĩrĩ nawe kũrĩa gwitũ hĩndĩ ya ndemethio na ũgĩtwarithia igongona oro wega na ithuĩ tũgĩkĩmũnyita inyuothe ũgenio wega niĩ ndĩ mwega na no nyende kũgeithia aikari a Kandara to mangĩnyona haha njage kũmageithia kwambĩrĩria gũita mũtu wakwa na nĩ wĩti wega na tondu nĩ manyendete ona kũhe mũtumia gĩtĩrita rĩa kerĩ mũjumbe gũthuro rĩa kerĩ to kaũndũ kanini nĩ gĩtĩo na kuonekana atĩ nĩ monire wĩra wakwa thengio mũno bũrũri ngwĩciria no mwega no andũ no marakaya makauga biashara ti njega na makauga matirona mbeca aingĩ maratinda makĩũria mbeca ici cieragwo cirĩ matrethi-inĩ kana na kugwo rĩ kaitari irauma na niguo macietereire ona amwe nĩ marahũrĩra mũndũ makũria mbeca ici cigoka rĩ kamera na niĩ nĩ ndĩcietereire no nĩ kuga atĩrĩrĩ biashara bado kuma twarĩkia gĩthurano kĩnene bũrũri ndũrĩ ũragacĩra ũrĩa twa expectaga na kwoguo hihi ta thirikari nĩ wega tumitindike tumire yambiririe kumenya uria mbeca igucoka kuri andu tondu mbeca ikihũrithanio ona kuhingurira mbeca makiria kibiashara aria marutite maira thirikari-ini marekererio mbeca iria irarekererio itinaigana na iraheanirwo kuri andu aria marari na 20 million and below kuri andu magietereire na icio ciaheanwo nicio igucoka ningi ciambiririe kuonjorithio tucione na guku wananchi mari Karibu sana. Madam Chania. Jogu. Ora matuko. Ni matuko kana ni meya. Rũri ũragũtindĩka na mwena ũrĩkũ? Wewe nawe nĩ ũratũtisha mũno. Hau nĩ ma nĩ atũtisha. Nĩ ndirĩ na ũru. Mũroreri wa Kameme mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwamba kũgeithia kũrĩa Kiambu kũu nĩ kũu gwitũ na Thika na njuge ona ithuĩ kũu no tũrarũa na maũndũ marĩa matwĩgie muno maundu megie yuthi maundu megie njohi cia ibango na uhoro wa wagi wa mawira no tondu tukina atongoria haha na no megũthitwĩra atĩrĩrĩ kuria marĩrĩ mararũĩrĩra maundu macio atia eni bas to nĩo membunge eni no niĩ ndĩ mbunge haha andũ andagoreti rita rĩrĩ okorwo megũikia Beatrice mbere speaker ti mũndũ mũnini bas nĩ ngũmenyithĩtio he clip tũkwamba gũthaka hanini takĩo kana tũkũmĩthaka kahinda-inĩ gaka tondũ nyamũ yakwa ndĩranyitĩra ũrĩa kwagĩrĩire but angĩkorwo tũkũmĩthaka kahinda-inĩ gaka nĩ ihinda rĩrĩ na handshake si ndio? Hiyo ndio declaration ya Tononoka ya kina mama na tutaendelea kusema ya kwamba tunasimama na Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga kwa handshake na inchi iende mbele. Askina mama, sisi sio mzigo
ati ndio isemekane akina mama watolewe kwenye katiba, na pia mpunguza mzigo iko na mambo ya kuondoa constituencies na pia wards. Nani atakubali? Nani atakubali ati waakilishwe na watu wawili? Nataka kuwaelezea ya mwisho ya kwamba MCAs mchunge sana. Msielezewe kuna punguza mzigo, na kwani kuna mtu anataka kumaliza ile position yenu ya MCA. Kwa sababu constituencies zikiwa wards, sasa nyinyi mtakuwa nini? Hatutaki hiyo mambo ya kupunguza gunia. Okota bebe gunia aende nayo mbali sana. Asituletee hiyo mambo ya kupunguza gunia. Sisi tunangojea ile ripoti ya BBI ambaye baba na Uhuru wameshikilia, hapo ndio tunajua. Nataka kuwaambia ya kwamba katika hiyo punguza mizigo wanazungumzia kuwa constituencies zote ziondolewe ili kusiwe na constituencies, ili wabunge wasiwepo, wapunguzwe kwa namba, ili Mombasa kama Mombasa na constituency 6, badala ya kukuwa na wabunge 6 pamoja na woman rep mmoja pamoja na senator, wawe wabunge 2 peke yake kwa Mombasa nzima. Nataka kuwaambia ndugu zangu MCAs, mchunge sana, muangalie, kwa sababu mkiangalia ndani ya hiyo bill mtaona kuwa mumepatiwa kwa upande mmoja na kuondolewa kwa upande huo mwingine. Beatrice acionea na maroiga ate atumia maroiga ate na ni atongoria na ni MPs na ni uretikania na oguo maroiga ni tatumia guti hindi jogu tugirwa bara kuma 1963 atumia marwa bara ati ni undu waite ciao 2/3 gender agaki mucoke riria twarikia katiba 2010 na Okot mwenyewe ali thine wa no wale in fact the CEO wa expert ocoke uke urehe ati riu tha ici niguo uramenya ni twagirirwo gukoragwo na muthuri umwe na mutumia umwe thine wa county no nduratariria Kenyans ati constituency cianyu irathiku hindi yo guku Central na Nairobi ri wathi ha Dagoretti North registered voters 150,000 urenda kunjira thine wa andu acio riu Nairobi 17 constituency tweherie tutigwo na andu eri marugamire hakwe million 4 no kwe kundu kungi ugakoraga andu mena constituency na andu 12,000 koguo Lamu na Isiolo tuhanane na Nairobi hau noho turegagira ndeto cia Okot na ngacoka ngauga fine ni urenda na nima ni njoe Kenyans onao ni marenda kuona tugicokerera no no ngeruta bunge no yothe ri 2% ciaku ni wakiruta na mbeca cigana thini wa budget ya 3 trillion ya kuga ati riu ni wake save hau noho ningi aregire gucokerera gutwira atiriri ndacokia andu aya eri ward cigakorwo cigana tondu arauga ward niwe gukorwo constituency no akariganirwo atiriri wathie thini wa boundaries riria wahutia kurehe acio eri no muhaka uhutie ward icio na nikio urona tatumia na njuge haha ona BBI turame support tondu turauga ndeto iria ciothe turarehire cia atumia cikorwo ho ni magerie marehe report tumietereire makarigwo kane ati atwacenjia ndagika kumahura meteki Mheshimiwa Alice nikenda kwaga haria kana wacerete matura mariku kana mutiraiguithania rũthiomi na mekoragia njogu number 1 no jigwe kuhiukirwo tondu ni uwi twari na inywe Juma guku Nairobi kundu gwitagwo California na riria wathaka clip iyo ungiacoka thake clip iyo oko ni ukwendaga njarie ndeto icio oko mutiamioire na twari Nairobi na mwina ya kuma Malindi neno ni ya Mombasa ni kuga inyumo mwe mwena wa Embrace haithuru aya ndakiri maya ni Embrace no kone mamwe ndane ne director no kone director wanyu ni ukumwira ni wega tuheane space tuiganainie tondu ithuothe ri turenda gutumikira muingi na ungikorwo ni mekumenya ni chairperson wa Inua Mama na kwoguo no take offense mukienda njuke ku debate Embrace kana discussion itu na mutironania wira uratwarutire wira munene muno muthenya wa Friday twari kwa Nairobi turi ageni a mundu gwitwo
Omanga Millicent, who is a nominated senator witu wa kiama kia Jubilee. Na niari na indo nyingi muno, in fact ni atuheire challenge ithwe aria turenda guthie ku host Inua Mama macigo-ini maitu matura-ini maitu. To niari na gas cookers 300 na meko na gas cooker icio athiete akaingira matura ma slums makiria ya matura mana akioyaga andu atumia aria matari na gas cooker na ngugutigira mbica njogu nigetha utumire director waku to no korwo hihi ndakionire ndige kwamba gukimutwira cira nduike abete objective ni acokire akiheana ngari ni yari ngari yake ya tene nguru akimeri fabricate kidogo uguo kumithondeka akihe mucii wa ciana iria cira living with the mental disabilities na twana turatu ti muongorio alone aria mena disability pure ya mental abilities agicoka makini aheanire motorbikes ta 6 na akiheana gakari kanini ka Uber. And you know what? Andu no makorwo makio na indo ingi nyingi. Andu no meuria atiri indo ici Inua Mama maraheana ri. Mararuta ku na ni njui ni ungianjuria kiuria kiu. Uhoro wa ma ni ati twari ajumbe 25 na ria tuthiete tukoragwo twi ajumbe Senate na National Assembly between 25 and 35 na ithuothe ni tu contributaga between 30 and 50,000 maita meri mweri 2 Fridays 2 counties per month. That's like four times. Call it like 4 times but 2 weekends. But in between tukakiteka break niguo mundu athie gwake. So if you say, and we raise between 30,000 and 50,000, how tukahota ku raise around 1 million shillings na ni tukihoyanga goguo our colleagues tukongerera oguo. But Omanga is a very good, I learned with her event, in a very good fundraiser. She was able to move from colleagues to colleagues, many members and other good people of goodwill. Na akihota gukiputi besa ciake together. To ni aheanire million ichi. Igere ciake na ito 1 million. Over and above ido icio. Koguo ni ugukiona so objective ito ni ki? Objective ito Inua Mama ni to empowering, economic empowerment to women, very basic women groups, individuals and the groups. Na icio nicio nguga atari watumia ndayoete group oete homes, different homes, akahe mutumia aria aihira hau akamahe mekos. Aya angi no akigua ni ndauga ri motorbikes ni group cia SACCOs cia boda riders, you know many of them marry thini wa SACCOs. Iwo koros ni group ya anake 30 maheo one motorbike ri in a month, in a year no kwani makohota kuongerera ingi. So in short, that is the difference between us na aya ari ni ati aya marauga uhoro wa embrace tondu ni marona ni kwagire embrace makapreach ko embrace handshake. At least I have listened to them embracing handshake na magacoka makauga ni mara support handshake na makauga ni marahunjia thayo tondu thutha wa githurano kira kinene ri ni kwagire thayo. Ndikwenda gukiaria more about them tondu ndikiri mu member wao na tondu ndi member wa Inua Mama no the only difference itu akanyigirie no Gladys na kaigire direct ni no embrace Kenya Inua Mama ni urona ni megutwarana wega gukuria uhoro wigie na kugacirithia mutumia thiini wa bururi wa Kenya kana ni mutumia turagayania thiini wa ni atumia turagayania thiini wa bururi witu. Thengio Njogu. Undu gwenda kuga na kwaria tohoro wa mani ati taru tungirora njahukano icio igiri na ndahuthira ritwa njahukano tondu ni horo wa mani miena iri ungirora muno andu aria me engaged ni andu aria me thiini wa ite na ite cia guthuguru wanyita na kiria kingituma andu aya matuike ni mahukanire na makihota kuhe every function o ritwa riayo hau hena question mark ya kwenda kumenya nikigiathire na mbere na tariu warora thiini wa bunge to turadio muno uhoro wa atumia
warwa thiini wa bunge ni turi kindu gitagwo KEWOPA na ni njue mheshimiwa Alice haha na ni my big sister ona nini anderete muno gi siasa na twikite maundu maingi nake ni njue ni ari mustari wa mbere undu-ini wigie uthii wa na mbere wa KEWOPA ona tukirwa na 2/3 gender rule ona ngani wakoragwo ta wa ngiri witu ni watutaraga no nyende kumenya haria KEWOPA na registration ya bunge haria yatwikire ati ni yarema gucokaniriria atumia nginya gwakinya hingo ya tugie Inua Mama Jenga Taifa na tugie Embrace nie hakwa ngona tagikorwo na tondu twina experts thiini wa ikundi icio cieri na njite no ndi nake haha wakiri tagikorwo no tuhote gucokaniriria hakiri citu haria twagayukanire tutwike kindu kimwe tucokie rui mukaro nigetha nake mutumia uyu withiri uyu atari muthure ta Shania na aria angiri mahote ku understand ni njira iriku ithu itatumia tukurorio ni faction ici cire igiri. Beatrice reke turore ndeto uria ihana mheshimiwa mwathondekire Embrace nigetha muhure Deputy President William Ruto. Acha tutiathondekire Embrace nigetha tuhure nao magithondeka kumutetera ndekie njugu tungianjia uguo ri Embrace yanjirie February mweri 9 na twanjirie ni gitumi kimwe arome ni mathiete na siasa magathi makariganirwo atiriri twauma o githurano na riu mwanji uguo riu ni twathie kundu kungi riu bururi ni wathi kundu kungi ningirire no uraria ndeto icio hindio ni mutongorio urathaithana woi ndamuthaitha abai mutigane na siasa twambe turore development no atumire nie ndwike speaker kana uri ungiathurwo na Jubilee kana etowe ucio president tukimenya mwatiga president uri uguo njaga akiriraga agituthaithaga na turi atongoria tukimenya haha ni twakwa na munene ni mwa tukwamba gutigana na siasa maundu maendeleo na maundu maria president arauga agithaithana reke ndekirega ciakwa siasa ni tuguka na tikuga ni atigite siasa cia akauga rori oria maundu mathi marituha gutire biashara gutire mbeca tutiambe turore maundu maya tunyitane kogwe Embrace tugiciria ketwambe twanjie uguo no noguo turathi na mbere tunyitiriire uguo waigua kuria guothe tuthiaga ndigwiciria ni ugwikira haha clip ya kuga no aruma DP acha ndigwiciria maundu maria mothe twanathie twaragia turenda munyitirire munene na ni mugutiga kuruma munene kana kwaria ndeto ciake ukimurumagana gukunja ukimuruta njaga ukionanagia riu ti mutongoria ringi riu ona ndiwe haria umuigite tukiuga ta atumia uyu no watumire tumire gwika atia na no muhaka tumuthikiririe nigetha bururi ucio kiatia unyitane ko ni maundu ma maendeleo kuria guothe tuthiaga ni acio marumaga munene na makari uguo o ithu atongoria o ithu enyewe ni Alice ario ndikuga Alice no guga wathi korora aheshimiwa othe arumeri ai kwe hindi makinyete kinya munene eragwo kaundu karigwa uguo niguo wera president mheshimiwa ni uretikania Embrace yokire na gitumi kiu gia kugitira munene tokorwo ni kuone na twakumugitere coka toki abothikiririe tugicoka tukiuga atiriri arume ani manjia ndeto iretwo BBI haha twathaka gutire voice ya mutumia ukuigwa na nima tondu mathiaga wathie hall wathi kurora uria marekari ugakoraga ni andu anyini muno voice ya mutumia na haha nikio uraigwa maugaga twauga women rep athie tukimenya na ithe tuka present citu nigetha tumera wa mbere mutikuhutia reducible minimum ya atumia ni ati ndukwamba kuhutia kindu giothe giko katiba-ini kiria twahetwo hindi ya 2010 no twacoka twauga ni turenda kumenya atiriri iti ici tondu ni mwakiregire na 2/3 gender rule tugwika atia nigetha to make sure atumia this time nima either mathie githurano uria andu marenda no mathurwo nigetha tukorwo na 2/3 kana tukue formula iria ya tuhuthiraga thiini wa
MCAs nigetha wone 2/3 thĩinĩ wa county assembly tuoye article 177 oe ũguo ihana tucoke tuone formula itu Nĩndenda kũigua nĩ tondũ tũgakuĩ gũthiĩ break ya mbere. Kenya mbegwete njuge Sania nĩ auria no wende kũmenya no wende kũmenya nĩkĩ tũtarathiĩ through Kewopa na agĩciria areciria group icio cierĩ nĩ itiganĩirie Kewopa tondũ ciĩna ajumbe mwena ũyũ na mwena ũngĩ kwĩna ajumbe. Number 1 ngwĩre Kewopa nĩ registered society na kwoguo ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩthira na membership ya Kewopa ndĩngĩgĩa na membership anaja tondũ nĩ membership ya mũjumbe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bunge. Ona tarĩu Beatrice no akorwo atarĩ mume member tondũ wauma nĩ ũtigaga gũtuĩka member. Rĩu kwoguo hau hena vikwaso kidogo atĩ tia everybody ndĩnyitĩte andũ othe na ĩrĩ na very specific mandate capacity building ya ajumbe in terms of legislative work or public speaking mirutĩre itũ ya wĩra ta mũjumbe. Basically iyo niyo main agenda yayo kana mandate ya Kewopa. Nĩ tũgeretie nginya ku build capacity ya MCAs through their caucuses at county assembly level. So ndĩrĩ na wari ũcio atĩ wa gũkinyĩra the grassroots women na ona tũtirĩ na mbeca cia gĩthemba ta kĩu na it also cuts across all the members of parliament. It doesn't matter which side of the divide, or political affiliation umete. Kwoguo ĩrĩ na tofauti na Inua Mama na ina tofauti na Embrace. Now ndĩrathikĩrĩria Beatrice akiuga atĩ mambĩrĩirie nĩguo ma defend one magĩe na mũgambo wa atumia thĩinĩ wa hihi mĩbango ya BBI na hihi ona nĩ monire hena batati president nĩ ararumwo tianga nĩ aragĩrwo gĩtĩo. Mĩario teo nĩyo tũtarenda Beatrice tondũ na nĩ ũkũrĩtio kana gĩkundi kĩu kĩanyuĩ kĩarĩ gĩa kũhũra deputy president. Na rĩrĩa mwambĩrĩirie rĩ mĩcemanio ta wa kerĩ ũguo kũrĩ ciugo cigana ona mwaikangirie cia kwerekeria bara yanyu kũrĩ deputy president na mũkĩonekana mũrengo wanyu direct tondũ mwauga nĩ support Embrace, nĩ support handshake, nĩ support Uhuru na Raila in another way. Na nĩ ũĩ kũrĩ hĩndĩ gũrakinyĩte atĩ nginya andũ a Raila na nĩ kana no wega tu tũgĩthiĩ tũkĩmũgwetaga tondũ twĩ debate-inĩ nginya andũ arĩa me kĩama gĩake mũndũ ta Joho akauga assignment yake nĩ mũnene wake nĩ kũhũra deputy president. Kwoguo rĩrĩa mwakiuga rĩu wĩra wanyu nĩ support handshake na gũkorwo mũkĩgitĩra president nĩ mwamba mauga atĩrĩ hena mũndũ ũrĩa mũrona urehete bara kũrĩ president na ajumbe awagweta rĩ na nĩ wega tu ũtherie uge atĩrĩrĩ muonire ajumbe ra mahairwo rĩtwa rĩa Tangatanga rĩ tarĩo hihi marakĩagĩra president gĩtĩo. No ĩyo nĩ narrative kaũndũ mũthiĩte mũkĩhunjagia na ona kararĩ gakĩereweke. Rĩu ndĩrona Embrace kwenda gũkaingĩrĩra na ithuĩ tũtingĩenda atumia ithuĩ tũrũe tondũ atumia ona tũtirĩ na navathi ya kũigana na tũtirĩ na mahinya na ma kũigana ma kũhota kũhũrana na ngurubu icio. In fact Raila na Uhuru ona Ruto matirabatara atĩ kũgitĩrwo nĩ atumia. Andũ acio ona tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgitĩra arĩ o tondũ tũtingĩenda baggage yao mũno na nĩkĩo ithuĩ na mũcemanio witũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩa ona andũ maronekana baggage yao ĩrĩ nditũ gũtũkĩra. Kwoguo ithuĩ tũgũthiĩ ũguo tũthiĩte na BBI ithuĩ tũtirĩ twathiĩ tũtionire bata wa gũthiĩ kũheana mawoni maitũ tondũ tayari rĩ BBI nĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ nĩ agũka kuongerera itĩ cia andũ maigana ũna ndikuga andũ kwaramia itĩ harĩa igũrũ. Kwoguo reke tũthiĩ break mwaregana nayo ona mũtamenyete nĩ tũkĩrĩtwo ona tarĩu aya ũngĩthikĩrĩria haha ũngĩrehe gakiripu kangĩ nĩ ũkuona wa igũrũ akiuga atĩrĩrĩ nĩgetha tũgĩthiĩ break atĩ nĩ twa BBI nĩ referendum nĩ kũrehe kina nĩ kũrehe community no neno tutikwenda community ingĩ nĩtũthiĩ break thutha wake tũthiĩte break tũthiĩ break we twambe tũthiĩ break Donald Mariga nĩ anengerwo tigiti wa Jubilee hau wega before tũthiĩ break no nyende njorie mheshimiwa reke tũthiĩ break tũcoke nĩwe kwambĩrĩria
akiruma munene akimwiraga uria akomete toro na ndui wira ona kaba kaumire watangatanga kana ni waku reke tuthie break na ngecoka mweshimwa Alice ni tukurora uria mwekire muthenya wa Juma muthenya wa Friday clip yanyu no nginya tuthake no nginya tumitha no tugicokeria tukumithaka thutha wa kahinda gatarĩ araihu